Mawakiri atano arĩa nĩ hamwe na Caroline Kamende, Bernard Ngetich, Matthew Nyaramba, Samson Omwanza na Eric Jerutheuri nĩo maramatha kũiyũkia gĩturwa gĩa president wa kĩama kĩa mawakiri LSK thutha wa Nelson Havi gũtiga wĩra nĩguo akamathe gĩturwa kĩa ũmbunge. Mawakiri aya mamorirwo nĩ LSK gatagatĩ-inĩ ka mawakiri marĩa maraikire ihoya rĩa kũria gĩturwa kĩu, na rĩu mĩhang'o ya ithurano ĩtabanirio magoti-inĩ guothe bũrũri-inĩ. Nikichaguliwa nitataka kuwa na consensus na council members, na kama president ile decision itakuwa imepitishwa na council members, ndio hiyo nitacommunicate kwa members. So niko na imani kuwa mawakili nipigia kura. Tumeweza kufanya campaign, tumezunguka nchi nzima tukizungumza na mawakili, tukisikia ithurano ici iria iratabanio nĩ commission ya IEBC mwena wa Naikuru. Mawakiri arĩa marutagira wĩra kaunti-inĩ yo marokire gũikia kura igoti-inĩ inene rĩa Naikuru. Ndarumia gĩthurano kĩa Law Society of Kenya, kĩu nĩ gĩthurano kĩa lawyers kana marũgamagĩrĩra macira magoti-inĩ. Twina aikia kura 311 na by thaa 5:30 arĩa marĩkitie kura nĩ andũ 66. Acio nĩ gĩcunjĩ kĩa 21 harĩ igana. Igoti inene rĩa Milimani kaunti-inĩ ya Nairobi mĩhang'o ĩno ĩthiĩte na mbere kũringana na mĩbango. Thengia wa wakiri ũmwe gũthiĩ igoti-inĩ akĩregana na gũtabanio gwa gĩthurano. Tangu asubuhi tuanze voter turnout imekuwa, ninaweza sema imekuwa fair, lakini ni kama naweza peana percentage about 6% so far. We have about 200 voters who have casted their vote, but inaonekana wameanza kuingia kwa wingi sasa. Ria ũkũiyũkia gĩturwa kĩu gĩa president erĩgĩrĩirwo gũthinga mathenya marĩa mawakiri mamwe makoretwo makiuga macũngĩrĩirio nĩ ũtongoria wa Nelson Havi. Lakini wakati huu tumeona wakitumia mitandao sana wakijipigia debe. Kwa hivyo hatujakuwa na kule kupiga kelele sana, na pengine kwa sababu ya vile mambo yalivyo katika LSK. Ukiangalia kuna kesi ambazo zilikuwa zimewasilishwa hapa mahakamani. Pia utakumbuka kwamba Havi hakumaliza miaka yake miwili. Kulikuwa na kesi kotini kaamuliwa, alafu hivyo akatoka miezi miwili kabla tamu yake kuisha. Ngĩribotera Inooro TV, Njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.